Nĩ itũũra-inĩ rĩa Mathanjĩ mwena wa Naivasha kũrĩa andũ a itũũra mekinyĩtie nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa kũrerĩka nĩ kuo mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 42 arekwĩrwo aroragĩire ciana ciake na njĩra ya gũcihe thumu ũtukũ. Nĩ gĩko kĩramenyekire ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa Beatrice Mwende gũtũma ndũmĩrĩri ngurubu-inĩ ya WhatsApp ya family akĩmamenyithia nĩ aratabanĩtie ngero ĩno. Na sister yakwa nĩwe warĩkia kũruta muoyo ciana cia Kenya. Ndituĩka kana nĩ ndawa cihe kana nĩkĩ, no ona nĩwe ũnjĩrire anjĩra athi gwake njĩtie cabithi ndore, na nĩ he handũ egũpostĩte auga tũhoere ciana ciake ikome thayo nĩ aciũraga. Nĩ horo tũmakirie mũno na ndingĩhota kwaria mũno njuge nĩkĩ, na nĩ ciana kũmwe ararĩ wa mĩaka 8, ũcio ũngĩ mĩaka 5 na mĩaka 3 na mĩaka 2. Kũringana na mũrũ wa nyina na mwĩkwĩrwo Jackson Kimani, nyina wa ciana ici inya kũrerĩka aracokire kũmũhũrĩra thimũ oke nyũmba-inĩ ĩno nĩguo etĩkie ndũmĩrĩri ĩrĩa aramahete ĩrarĩ ya ma. Kũgĩcira rĩngĩ no ngoro no titiũĩ kana no rĩngĩ nĩ hali ya uchumi rĩngĩ gĩkoretwo endito kana nĩkĩ, no gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩhetwo rũtha rwa kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo, ona kaba ciana icio angĩcitigire, ona kana ciheane children's home kana ona atũnengere tũcirere, no tũtikĩũĩ nĩkĩ, no nĩ tũgũkĩmenya rĩngĩ baadaye. Gũtirĩ kũrakũrĩkana nĩkĩ kĩratũmire akinyanĩrie itua rĩa gũtabania ngero ĩno, kuona kũringana na mwarĩ wa nyina ũrĩa ũtanenda kũgwetwo augĩte marĩ na Beatrice Mwende wa gatano hwaĩ-inĩ no ndonanirie dalili o ciothe cia mũndũ warĩ na ũndũ ũramũthĩnia. Nafikiria pia tuko na shida, inafaa sisi kama community, sisi kama jamii pia tuko tunaongeleshana. Mama kama huyu labda alikosa mtu wa kumuongelesha, alikosa labda mtu wa kuongea naye na ndio maana mambo kama yanatokea. Mutumia ũyũ ũrĩa ũraikaraga nyũmba ya gũkombora na ũrĩa ũrarĩ na ciana 6 mbere ya atabanĩtie gĩko gĩkĩ, mũrũ wa nyina Jackson Kimani arauga marutaga wĩra nake wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩa Naivasha no magĩcoka kũrũgamio wĩra thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ horo tũmakirie mũno na ndingĩhota kwaria mũno njuge nĩkĩ, na nĩ ciana kũmwe ararĩ wa mĩaka 8, ũcio ũngĩ mĩaka 5 na mĩaka 3 na mĩaka 2. Nĩ gĩko kĩmakĩtie aikari a itũũra rĩa Mathanjĩ arĩa magĩkũmithĩtie na njĩra nene. Gĩko kĩu gĩkwo nĩ gĩko kĩũru mũno, na rĩera kuga atĩrĩrĩ aciari tafadhali angĩkorwo hena thĩna na nĩ ũraigua biũ nĩ waremwo, andũ majirani kana andũ a family no mahote gũteithĩrĩria nginya gũkũrera ciana, no rĩ kũnyitha ciana ta icio ciana 4 cũarĩ ũkoragari. Macio nĩ maũndũ matarĩ mega. Thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ mwĩkwĩrwo aracokire gwĩtharĩra itũũra-inĩ rĩa Kayole gũkũ Naivasha kũrĩa aracokire kũnyitĩrwo nĩ borithi OCPD wa Naivasha Samuel Waweru akiuga mwĩkwĩrwo ũyũ nĩ aikĩtio thero ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha agĩeterera kũhingũrĩrwo thitango gũkũ mĩĩrĩ ya ciana ici 4 ĩkĩigwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Naivasha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mathanjĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.